Gicajama nĩ gĩtuthũkire ituura-inĩ rĩa Kiandai gĩcigo-inĩ kĩa Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga kiroko kĩa ũmũthĩ thutha wa andũ atano arĩa megwĩtuĩte aruti wĩra kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power mahobanirio nĩ aikari a itũũra rĩrĩ magikuura ikingi na kurutania waya cia thitima. Matongoretio nĩ John Mũrĩmi Mũriũki, andũ aya arĩa mauma atano makũhũthagĩra ngari ithatũ kufokera waya iria mekurutanĩtie cia thitima hamwe na ikingi. Sababu yenye imefanya sisi tukasirike saa hii ni kuwa tumeshika wezi wanaimba hii vikingi ya stima. Saa hii walikuwa wameimba zaidi ya vikingi 5 na wametoa waya wengine wameficha. Thutha wa aikari aya gwĩkĩrĩra nganja mihang'o ĩrĩa ĩgũtabanagio nĩ atano aya nĩ mamoririe monani ibandĩ ciao cia wĩra nĩguo kũhota gũkũũrana kuna kana nĩ aruti a wĩra kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power, na thutha wa kũremwo gwĩtambũrithia nĩho mahobanirio nĩ aikari aya kũrĩa erĩ ao mahotire gwĩthara. Wametumwa na Kenya Power lakini ni wezi. Mwingine anasema nimepewa kibarua nitafute. Na tunataka kumwambia atafute gunia na thesi huko ambembe thumu ambembe apeleke kwa shamba hasa na kibarua ya wizi. Mbere ya atatu aya maneanĩtwo kũrĩ maabitha borithi ceceni-ini ya baricho nĩ marutithirio wĩra wa gũcokia ikingi na waya cia thitima o ta ũrĩa ciuma hau kabere, aikari magĩũkĩrĩra ciiko ici iria maugĩte ũkoretwo arĩ mũtugo ũrĩa ũrahanĩka mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ muingi ũyũ. Wanataka wakuwe funzo kwa wengine, watanjua leo. Tunataka wapande vikingi, alafu tuwafuatishe mbele. Na gari sawa sitatoka pale kama wanjamaliza kazi na stima si wake. Wamenituangaisha sana, hata siku nyingine wameniibia kikingi yangu. Mimi nimeenda kununua kikingi, nikatafuta contractor akanirudishia stima. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnene wa borithi mwena wa Ndia Moses Koskei nĩ ugĩte nĩ mambĩrĩirie mihang'o ya gwethana na erĩ arĩa metharire. Ekwĩrwo aya matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango cia gũthũkangia indo cia thitima. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.